Kaunti ya Kiambu nĩ imwe ya kaunti iria irĩ na andũ aingĩ mũno, na ũguo kũrĩ na andũ aingĩ noguo mabataro ma andũ matiganĩte ta maĩ mabataranĩtie. Oho kaunti-inĩ ĩno nĩyo bedroom ya andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra Nairobi, no gũikara na gũkoma kĩmamo kĩao nĩ Kiambu, na kuongerera na njĩra nene mabataro mao harĩ kũnyotora mũingĩ na kũgacĩrithia ũtheru. Harĩ gũkinyanĩria mabataro ma maĩ ma kũhuthĩra mĩciĩ-inĩ na ũrĩmi, thirikari nene kuhitukira honge itiganĩte rungu rwa ministry ya maĩ nĩ yambĩkĩte tabarĩra itiganĩte cia maĩ kaunti-inĩ ĩno. Makiria ma ekari 800,000 nĩo merĩgĩrĩirwo kugunika na waki wa demu ya Kariminũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Tabarĩra ĩrĩa ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi birioni 25. Waki wa demu ĩno ũrĩa wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2019 ũtanyĩtwo kũguna aikari a Ruiru, Gatũndũ ya rũgongo, Juja oro ũndũ ũmwe na Nairobi. Mũrĩmo wa Gatũndũ ya rũgongo tukahungũra nginyagia Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa tũrakora mihang'o ya ũtambia wa maĩ matũra-inĩ. Thirikari nene ĩkĩhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 607 mũbango-inĩ ũyũ wa waki wa barabara gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũcũngĩrĩirie ũthũkangia wa mĩberethi ya ũtambia wa maĩ, no thirikari nĩ yambĩrĩirie gũcokia mĩberethi ĩyo. Oho kũrĩ na ũtegi wa maĩ mũtitũ-inĩ wa Kiene marĩa maracoka gũtambio na njĩra cia kĩrĩu nginyagia mĩciĩ-inĩ ya andũ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja na Ruiru, thirikari nĩ ĩthondekete ithambĩrio rĩa kĩrĩu rĩa maĩ ma gĩko, tabarĩra ĩrĩa ĩhũthĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 4, makĩria ma aikari 300,000 makĩaũrwo mũrigo wa gũtũra monoragia gĩko kĩao kuhitukira ngari cia ũkui wa gĩko gĩa kĩoro. Kuma siweji yekirwo andũ nĩ mokĩte mũno na mĩako ĩgakwo mĩingĩ, so the population ime increase na pia our plots the value imepanda. Nianza kutumia, sina wasiwasi kwa sababu hata ile harufu ilikuwa inatoka pande ya manholes kwa plot ground floor. Kama unaingia ground floor ukipita kuna harufu unaweza sikia, kama imejaa ukipita unasikia kuna harufu inatoka. Hiyo harufu imepotea, plot iko safi. Every month nĩ twarehe exhaust tukuire gĩko kĩgiothe no cirathi nyue, turaigua tukenete mũno. Makiria ma kilomita 40 kuma Juja turacera nginyagia itũra rĩa Tigoni kũrĩa thirikari yambĩkĩte tabarĩra ya makiria ma ciringi mirioni 150 kũhũthia thĩna wa maĩ mwena ũyũ. Jane Keruri nĩ mũrĩmi wa mahiũ gũkũ namo mathukuru makĩgunĩka. Gĩkeno kĩrĩa twĩnakĩo nĩ gũkorwo twĩna maĩ tũrareheirwo nĩ Athi water, tondũ mbere-inĩ tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno, mũndũ ndangĩrahotire kũiga ng'ombe nacio ta ithuĩ twaigĩte mbere, tũrathĩnĩkĩte nginya tũgetia maĩ kwa a private borehole. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa maĩ mũno tondũ na hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara maĩ nĩ kũgũra twagũraga maĩ ma rori, na cukuru na maĩ ma kũgũra matingĩkorwo maiganĩte. Mwena wa Limuru, mĩhang'o ya ũthondeki wa ithambĩrio rĩerũ rĩa maĩ ma gĩko nĩ yambĩrĩirie, ciringi mirioni 600 ikĩhũthĩka, tabarĩra ĩrĩa ĩkũguna aikari. Jeremia Gondo nĩwe ũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno. Tunajenga sewer lines about 38 kilometers, water lines 25 kilometers. We are drilling 6 boreholes. We are constructing 3 ablution blocks. We are installing a new surface pump pale Tigoni. Aikari makiria ma 40,000 nĩo megũkorwo makĩgunĩka. Peter Kimani na Susan Kimere makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte taũni ya Limuru yandandũke. Tondũ gũkũ nĩ gũtuĩkĩte tarĩ metropolitan towns iria cithiũrũrũkĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi, nĩ twacokia ngatho. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ na ihinda rĩega na sewerage ndĩgũkorwo ũndũ wa gũtuthumbũra rĩngĩ kumania haha gũthi na mbere. Thengia wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu gũkorwo kĩũĩkaine kwa ihinda na ũrĩmi wa macani, ihinda-inĩ rĩrĩ kũhĩtũkĩra maĩ ma mũrandi, arĩmi nĩ mahotete kwandandũra ũrĩmi wao, makahota kũrĩma indo itiganĩte. Mamwe ma magetha arĩ matunda ta maya marĩa arĩmi makoretwo makĩrĩma na makona mbeca ciao. John Mwangi nĩ mũikari wa itũra rĩa Karangi Mũndoro mwena wa Gatũndũ, akiuga we nĩ agunĩkĩte nĩ maĩ marĩa matambĩirio, amu we rĩu nĩ mũrĩmi woma wa mĩthemba ĩtiganĩte ya irio ategũcũthĩrĩria mbura ya kĩmera. Ndirarĩmaga tene, njokete na gũkũ nĩ ũndũ wa COVID,
no riu tondu mai me guku ri ngona ita ni kaundu kega ga gwika business so economically no karahe kindu. Mere Wanjiku Mwangi akoretwo ari murimi wa matunda ma thakame, waru oro undu umwe na mboga. Tabarira ya utambia wa maai ikimakinyira kugerera ruhonge rwa maai rwa National Irrigation Authority ruria ruri rungu rwa ministry ya maai. Riu nie ni njeherete hau ha serikali saidia riu ne gucokia ngatho ndiracokia tondu maai macio ni mandeithĩtie na ningekirira kio. Andu aingĩ arĩa moĩ gũkũ tene hĩndĩ ĩyo yetagwo ndeia mangĩũka matiĩtĩkagia nĩkuo marĩ, koguo nĩ tũrakenera thirikari nĩ makinya marĩa ĩkinyĩte. Maai maya moimĩte mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita na gũtambĩrio arĩmi, ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie aingĩ ao kũingĩrĩra ũrĩmi ta biacara ta ũrĩa Kĩriga aratarĩria. Andũ arĩa marĩmĩte na harĩa kabere nĩ mahotire kwendia, ningĩ nĩ twendagia ha thukuru ya girls boarding, ingĩ na gũkũ Gatitũ, ingĩ na Mũhũgũ, yarĩ gũtwara mboga. Tondũ ciana citũ nĩ ikũhota kwĩyoga na ona maĩ ma kũhũthĩra gũthambia cukuru nĩgetha cukuru ĩgakorwo ĩna ũtheru. Minista wa maĩ Cecily Kariuki akiuga kaunti ya Kiambu nĩ ĩkoretwo na tabarĩra irarehe maĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, ũndũ ũrĩa ũhotetekete kumana na thirikari kũgaĩra kaunti ĩno kĩgĩna. Kiambu twĩna project o project nene ingĩenda twarĩrio mũthĩ nĩ project 35 hau na ciena nĩ tũhũthĩrĩte ciringi ingĩtwo ta 58 billion. Nĩ ngwenda tũiguithanĩrie nawe Wangũi tuge atĩrĩrĩ, project ici imwe ciĩ Kiambu nĩ iratuĩka shared kana nĩ irahũthĩka kurehe maĩ Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.